Atongoria aya a kĩndini kuma kanitha citiganĩte hamwe na aithĩramu nĩ marutĩte mahĩtia ngũĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti makiuga ũyũ nĩ mũtugo mũhetũke nĩ mahinda. Ni siku chache tu ambazo zimepita ya kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa amekwenda kuvamiwa akapigwa na watu ambao bila shaka watu kama wale hawakulala tu kuamka kusema eti tunaenda kumvamia mtu fulani. Ni mipango ambayo ilikuwa imewekwa, ni utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kwa ajili ya kuvamia baadhi ya viongozi. Arĩa me thĩinĩ wa thirikari ona arĩa maracerera itĩ, tũngĩenda kũmera atĩ ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai na kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Nĩ tondũ na andũ aingĩ mũno marutĩte wĩra mũru mũno, magaitithia thakame, magatũma andũ aingĩ matarĩ wĩhia ona monje na mĩtũrĩre ĩthũkange. Ithuĩ tũngĩmera atĩ macenjie na magarũrũke na metĩkĩre ona gũthikĩrĩria andũ amwe ta ithuĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Juja, atongoria aya maugĩte ateti nĩ marahũthĩra mbeũ njĩthĩ ũrĩa gũtagĩrĩire harĩ gũtumũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti na gũcũngĩrĩra hathara nene. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa tũngĩenda kũmera nĩ atĩ matige kwenda kũhũthĩka nĩ andũ acio a siasa na njĩra njũru, tondũ nĩo rũciũ rwitũ rwa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũciari wothe akenaga ona mwana wake nĩ amũinũkĩra, na mũciari wothe akenaga ona mwana wake nĩ agacĩrĩte. Koguo tũngĩhoya mbeũ njĩthĩ mwerekero ũcio marahũthĩka naguo ti mwega. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ya hamwe ĩrĩa ĩna muoroto wa kũhunjia thayũ na bata wa ũrũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Muoroto witũ ta interfaith, gĩkundi kĩa interfaith, nĩ kũhunjia ngumo ya thayũ matũra mothe. Ongorwo nĩ kuma Kiambu tũkathiĩ Kiambu itũra rĩa kaunti ya Kiambu yothe, twauma hau tũgathiĩ itũra rĩa Mandera nakuo tũkahunjia thayũ kũndũ guothe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.